Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtanyiheire ĩrĩ, kaunti nyingĩ ikoretwo ikĩandĩkithia arwaru a mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa kaingĩ ũkuruhanagio na gĩko. Taũni iria itahutĩtio rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũkaya, ĩmwe yacio ĩrĩ taũni ya Mandera, kũrĩa aikari marakaya nĩ thirikari ya kaunti o kwaga mũtaratara wa kũngania gĩko kĩrĩa rĩu kĩarahĩte kuo. Leo hii kolera ikitokea sio ajabu. Leo hii kolera ikitokea hapa sio ajabu. The whole area inanuka ukipita ndani. Oho marauga matikoretwo na maĩ matheru ona cioro cia kũhũthĩka nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ, kuona aingĩ nĩ arĩa mathiaga kũrĩa mĩkawa-inĩ ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ĩyo. Kuna kula mchara watu mingi, gari iko, lori iko, serikali imetoa. Sisi naomba wacha achikwe haba kwa maskini hii. Maskini hawa na lisha haba watoto na wale wanakufa baba yao, kana mtoto hana baba, mtoto bibi hana bana. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo arĩgathĩke mĩtaratara ya gũthingatithia ũtheru ona kwambĩrĩria kũhe mũingĩ mathomo megiĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ na ũrĩa mangĩthemana naguo. Wengi wanafanya kazi hapa sio wasomi, so hii mambo ya uchafu hawajui kama hii itawaletea shida. Baada ya kutumia wanatupa pote wanaitaka. Baada ya kutupa area hiyo tena wanaongeza kumwagia maji. Baada ya kumwagia maji definitely korela itakuwa inatokea. Gerifo Tera, Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.